ni ndina bata Ngai wa kurera ciana ciakwa ni ronire murata wakwa Ngai gucera gwakwa tu nyumba kiria ronire kigangiuma nakio guku ni muthuri wakwa. Let your will. Kana mucege mugatunywa thuri anyu ni tho cianyu otunyagwo muthuri waku no mundu uria uraraga gitateini uria itha wa John akoragwo esa eo sawa niwe kinyage na igetiga goto discuss akiama muthia gitate mwato discuss murata waku akamenya gwake uria gwaku nderire maundu we nawe no ataburuki uria waku gwika ata akamenya Ugo gwake ni Sayuni kwa baba ni Sayuni wake ni Sayuni. Na gwakwa ni lolo akamenya and now oriri wa mwende to cia gwaku gaka kamuru kagathiti Erosiogi ni vizuri kunyamaza sometimes. Erosiogi pambana na kwako. Mwire pambana waku gwathu katika guthukia kwene. Thie kwa Jeri wa ujue mutungi wa ciro wake. Rehe ciro nake iga hau na mbego cia marenge. No ndugathukie ki tondu ndukanecirie pain kari andu igana maikarite guku thi na ruo ruria manekirwo ngoro-ini rukamatura ni andu aria mamakuhiriire andu aria weciragia ni warata andu aria weciragia andu aya nio mangindeithia andu aria weciragia andu aya nio ingiariria manjigwe ruo rwa ngoro ciao rwatonyirio ngoro-ini ni andu acio